mwanya mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twakinya ihinda ria tugwetereire tondu shabiki witu wa muthenya wa mothe eguko thini wa studio cia Gikuyu TV tukumenyana nake makiria tukiige karugano gake kegie ucambiki na agicoke agitwire niki aturehera muthenya wa mothe gwa Gikuyu TV thini wa tabarira gukenga kenga toguo wika tumuhe kanya gagukorwo agitambura mashabiki maria megukiriirie muno na njira nene muno muthenya wa mothe na arajira nderetigira register enayo na ni egukorwo akimithoma ni geto makombe pilot tabarira ni gukenga kenga nake Kari Steve ndakire haha tamonyite ageni Kari wageithika karibu sana. Thank you muno. Tabarore kamera ria ugeithie mwiroreri muci Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno wi hagu ri uthie na mbere na kwirorera ni tondu twina maundu mega tukuigire. Twire Kari Steve umite ku kana uciarirwo ku? Kari Steve aimite mwena wa Igamba kuria uguo Gatundu North. Ngaciarwo ni aciari megwitwo Kinyanjui Manga na Miri Gathoni. Aha, thank you muno mundu ugwitwo Kari Steve he mundu athira ni imukanie ati uiguike so urare hau mundu tarakuigua waiga uciarirwo ku o ringi ngucokerere. Kari Steve aciarirwo kuria uguo Gateiguru Igamba Gatundu North. Gatundu North. Ugakurira o kuu. Ngakurira o kuu na ngathomera o kuu. Ni turenda kumenya haria Kari Steve eguka gutwikira shabiki. Kari Steve kwari ndina miaka 3 uguo ngifuataga gukenga kenga niguo ndambiriirie hindi ndageragira kihinda kirito kana gakwa gakairitu getagwo kwinda gakoragwo gagithinio ni mwiri na ndakuite ngoro muno no muthenya umwe ngiguthikiriria uguo ngiigua wekira ngoro yakwa hinya ukiuga ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi ngigua ngoro yakwa yakena muno na ngienda kuiguaga ona guguthikagiriria maita maingi niguo hau niho ndambiriirie ngithie nginya Facebook ngimwetha ngimuraiki riu ndathia na mbere ngionaga uria mwa post ngaraiki ngakomenti ngoiga kaundu ngashare niguo ngikora ndi shabiki. Thank you muno mundu gwitwo Kari Steve tanjira atiriri thutha wa gutwika shabiki wa tabarira gukenga kenga no uge hari ukinyukitie kana ni hari umithio wonete? Ndingiuga ndiagite umithio tondu nimenyekete ni ukoragwo giethwo ni andu tofauti ni marenda kuigua magitanio nawe ona ningi gukorwo wi shabiki undu ucio ni ndiukenagira tondu maita maingi ndikoragwo ngiciria maundu maingi uria ngigia stress maundu mangikurehera stress ngoragwo ringi ndi busy koguo ndingigia na kaundu ati ngiuga ndina stress ngakorwo ndi stress free. Mashabiki ni mukinyaga handu mugacemania kungigia tariu shabiki angigia na kaundu ni tunyitanagira tukonanira kundu ta kuguo ni ndenda wikia guoi kwa ihinda riri nigetha ucoke utwetie rwimbo rumwe ndenda wambe uthie register-ini ya team Makombe Pilot nigetha wambe umithome wathoma haria ukuhumukira nigetha unyue ngirathi ya mai utwetie rwimbo rumwe kana witie rwimbo rumwe ruria ukwenda ruria ungikenia ngoro yaku nigetha ukorwo githakirwo koguo ri ingiremwe kwemwe thini wa register ndinayo haha haririirio wega muno ni Jane wa Githurai na geithike muno ni murata wakwa nyendete muno twambie na Queen ya Kim Triple M Muraya Agnes Higa Eunice wa Mushie Tabitash Grace wa Naifaza Magi Redia Munio Samkush Eunice Kemani Jose Joanishi Esther Dathi Kigamba Mwene Garariga Ruthi Mwangi wa Igikiro Jane wa Jiko wa Sun City Esther Karaja wa gwa Kairo Magikei Mushiri wa Gatanga Waweru wa Keyboard MD Brown Newton Diule Mpore wa Igikiro Monica wa Kayore Mire Amayeye Shiruka BK Isaac Mr Hope Maria Thereja Jonathan Nyaga Liz Kamam Eskasupu Gladys no geithike muno Benirotish Iresti Masha
Joyce, Kate Karaja, Kimedeli Junior, Samido DJ Sirius, Esther Gakuru, Geshurua Kahua Rain, Pastor Edith Gakera, Jeriwa Nyameti, Naomi Magi, Susu Watwana, Kagenyi Marimare, Neras Favor, Joshua Juja, Dusebra Sedwa Sioboke, Mama Joy, Melisami, SK Macharia, Joseph Kerito, Nyagoa Kagio, Midhamo wa Dudu, Catherine wa Jona, Turigia na Sami wa Hell's Gate. Ukika ikuruka hau kianda he andu eri meongerera. Shiro Joyce neongerera na Governor Maish wa Kigosho neongerera. Thank you muno ni tondu wa gutamburukia ndu wa gutamburukia register yo wega na no mareongerera kagumu ga tukutuku nako nigoka. Haya, thank you muno. Haya, asante sana mundu gutoka Steve. Ndaisi ukwenda tugathakira rwimbo ruriku nigetha twacokereria wingire kuria kwa Facebook. Rwimbo ruria kwenda ni rwa Dani Mugo. Dani Mugo. Nigukenera kirathimo. Haya, thank you muno. Ndeke tukorwo tukiigua rwimbo rwa Dani Mugo nigukenera kirathimo tugucokereria nie na mwenu wakwa shabiki wa umuthi Kari Steve wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Nitwacokereria mitambo-ini na rwimbo ni rwa mundu gwitwo Dani Mugo ati nigukenera kirathimo. Andu ni aingi muno maranjariria na makanjira ati mundu ugwitwo Kari Steve esawa. Haya, mundu ugwitwo he mundu aiga Makobi Pilot era Kari Steve atiga kwiruma kiromo zene Grace wa Naivasha ndika ni sogo thikani gukuri. Haya, smart but ate kujiuma kaeruma. Haya, ati Kari Steve hiyo grass utaagusha utakunywa nini? Ndiye barakonera uguo. Haya, thank you muno. Mundu akena ni rwimbo ni gukenera kirathimo na thank you Isaac Mr Hope. Okay, akaiga muno atiroreire muno. JB nake akaiga Kari Steve ahana ritwa riake kuhorera. Aya, mundu aiga geithiria Kari Steve muno ni mundu gwitwo Ani Joe Macharia na ndangi aingi muno maratirorera makaiga me mitambo-ini. Sami wa Hell's Gate, asante sana. Manika Kayole, thank you muno na ndangi aingi muno. Riu ndenda gukuhe kanya gaka mundu gwitwo Kari Steve utengere kwa Facebook yaku ni tondu ni wirire he handu wikirire mbica na wera andu wigugo wa Gikuyu TV mundu ukwariirie aria tukuhotithia ni mahinda na mathaa tondu ni njui ni aingi tamburukia andu maigana ona thini wa Facebook yakwa ngwambia na Maria Thereja, Gicurua Kahua Rain, Gladys Sam, Sara MPK na mugeithike ucio ni jirani yakwa, Sara Kamau, Joki Mugo Garano, MC Jogona Mwangi, ndakugeithia Grace wa Naivasha ugeithike, Kirima wa Thugunui, Esther wa Mbui wa Njiko, Esther wa Ngare ugeithike ni murata wakwa muno wa hakuhi, mtoto wa Soni kunake ageithike muno, Mirimere Kamau, Miri Benson, Miri Marvelous ndakugeithia muno na andu angi muno marandumira haha mageithike muno. Beatrice Maina ndamugeithia muno. Good, mere ama yeye akaiga Gikuyu muno. Mundu gwitwo Gicurua Kahua Rain akaiga mugeni agemete kugema. Gladys Sam nake akaiga wa Kari Steve Gikuyu muno. Ndandi guthoma ikaruga. Kuma Naivasha Kayole ucio ni mundu wetwo Jose wa Wairimu akaiga show ni mwaki muno. Haya, andu ni aingi muno maranyandikira ati kama ukuletewa kitu wachiwe hiyo sweta ero tiga burana okorwo na kindu wandehera. Haya, ndero kiria gwigwatira uraigwa atia we studio ni mire ama yeye urakuria uguo? Ndiraigua wega fiu gundu guku ni guthaka muno. Ni nyumba yo tugie no tana niguo tugitwo muno. Thank you muno. Ndia munio aranjira kugeithia ndagitika Kari Steve ahana kuhonoka ucio ni Monica wa Kayole.
Muhono kundo gwete. Ndarahitia. Aya, asante sana. Na hena andu ukiuga atiriri hihi ni arata hakuhe kana hihi ni family acio matire Facebook ini matire gwati Makombe Pilot andu acio no nyende gukuhe kanya utambure andu maigana ona kwambĩrĩria na baba etagwo Kinyanjui Manga pastor ndamugeithia muno na mami Mary Gathoni ndamugeithia muno na nĩ ngatho muno nĩ kũndera na ũhonokio na makanyonia njĩra ya Mwathani ya marathime na nĩndendete muno njoke ngeithie my brothers na sisters Mwaura, Sami, Samu, Maga na ma sisters ngeithie kwina Siko, kwina Mso, kwina Fires othe na Mwaura harĩa arĩ ndamageithia muno na nĩnjũĩ to nĩ maranjĩndorera muno ndamageithia muno na ndĩmendete muno. Good. He mũndũ waiga Kari Steve wĩ mũthaka muno na wĩ smart ũcio nĩ Agnes Ihiga. Nĩoke ndĩmuohe kĩremba ũcio nĩ Monica. Na white mũthĩ mũramati kũmati ũcio nake nũ gĩcuru wa kahũa kaũthiũ kwagĩra nĩtaga gakenge. Aya ndũmĩrĩri cia nyingĩ mũno na no macambĩki nĩ gũkena nĩ njũĩ nĩ maretĩĩra mũno ũmwe wao gũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Tarĩria mũndũ wendaga gũtuĩka cambĩki na ndarĩ atuĩka cambĩki kana nĩ arĩ guoya wa gũtuĩka cambĩki. Mũndũ ũcio arenda gũtuĩka cambĩki nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ndũkagĩe guoya tondũ ucambĩki uma thĩinĩ waku ũthiaga kũrĩa Facebook ũkaraiki Gĩkũyũ Television ũgetha gũkenga show ũkaraiki ũgakorwo ũgĩbuata ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Good. Kari Steve hena rwĩmbo rũngĩ ngwenda ũhoe rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda tũgũthakĩre rwĩmbo rwa kerĩ na oho tũkorwo tũkĩririkanio nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga no nĩ cambĩki ũrĩkũ tũgakorwo nake mũthenya wa Monday ngwĩhoka nĩ egwĩka ũguo na ihenya nĩgetha tũkĩgwete nĩ cambĩki ũrĩkũ tũgakorwo nake mũthenya wa Monday ũkĩte. Rwĩmbo ũkwenda rũrĩkũ? Nĩ rwa Miga Steve Kaba mwena wa Ngai mũndũ gwĩtwo Ibra mwena ũrĩa ũngĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo Kaba mwena wa Ngai rwa Miga Steve nĩgetha tũikĩrie naruo nĩgetha tũcoke ikereka-inĩ rĩa tũcokereria mĩtambo-inĩ rĩu twoka ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Kari Steve nĩgetha agĩcoke harĩa arutagĩra wĩra na nĩndamenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga atĩ tũgakorwo na mũndũ gwĩtwo Samido DJ Serious mweri 24 wa kanana ũguo nĩ Monday na yũkĩte. Aya nĩtũkenda kuona DJ Serious ũyũ na nĩnjũĩ onake nĩ aragĩthagathaga. Tukĩrĩkĩrĩria Kari Steve nĩ kũrĩ hihi andũ aku a hakuhĩ ũkĩenda gũkorwo gĩtambũra gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ njũĩ marakwĩrorera mũno nĩ ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ ũkorwo ũkĩmatambũra. Ndĩna andũ hakuhĩ mũno mũthuri wakwa nĩwe Steve ndamugeithia mũno harĩa arĩ mwendete mũno njoke ngeithie ciana ciakwa ndĩna Alpha, Winter na Asha ndamageithia mũno me harĩa marĩ nĩguo na nĩ ndĩmendete mũno njoke ngeithie he andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩna Bishop Kariuki ekũrĩa mwena wa Kangango ndĩna Apostle Mary nĩ mami wakwa wa kĩroho ndĩmwendete mũno ndĩna wa are na baba are acio nĩ arata kwa hakuhĩ makoretwo me hamwe nani mũno ndĩna Teacher Beatrice mũrata wakwa mũno Wasira mena Shiro nĩo matũmĩte korwo ndĩ mũthakaru ũguo ũthakarĩte mũtwe ndamacokeria ngatho mũno nĩguo na majirani yakwa manjĩrĩa ingĩaga kũmageithia kũu ndigacoke reke ngeithie wa Boni ngeithie Jerry wa Sami wa Junior na ciana a Boni othe nĩ ndamageithia mũno na nĩ ndĩmendete mũno. Thank you mũno. Okay yo ya Grace ndikwaga gũthoma. Aya thank you na he mũndũ waiga nyĩmbo icio wetia nĩ njega mũno na he mũndũ wakenio nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kaba mwena wa Ngai na ngwĩhoka ona ũkĩhoya rwĩmbo rũu rĩ
Unonire guikara kwa Ngai gutire na hathara. Gutire na hathara. Kwa Ngai ni kwega muno. Thank you muno. Kiugo kia muico ungikira macambiki mbere ya tugite kiugo kia muico reke ndume rabirabi cia macakaya kwi family imwe ihutĩtie muno. Family ya Michael Kamau matigitwo ni mwana wa Francis Maina Githu. Ndimendete muno na Ngai aramahoreria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ hamwe na mutumia nyendete muno murata wakwa nake agatigwo ni sister yake Cecilia Wanjiku Foro ndamahe pole ciakwa niguo na ndiraririkanio he mundu itanagweta wa bata muno Mathaini Love ya ujiarĩire muthuri niguo mamu gwendete muno etagwo Jane Waithira kana wa Bena niguo Ngai amurathime. Okay, asante sana na nindakena ni tondu wa gukorwo ndi nawe guku thiini wa studio cia Gikuyu TV na nindamenya riu ni guthi gushare na macambiki maria mangi tondu ona maria muhari-ini wa guka ri ukimere guku uria kuhana ukimere uria mundu oka amba gwika atia gicoke ukimataririe riu magioka guku ri magakorwo matire na guoya. So thank you muno na wambere gucokerie ngatho ha mitambo-ini we na macambiki makwa a team Makombi Pilot ni wira mwega mukoretwo mukiruta group-ini ya WhatsApp na kuria kwa Facebook. So muthie na mbere oro uguo na Ngai wa moya murathime. Ni ndakena muno na ngakihoka ati muthenya wa Monday na eno gakorwo mitambo-ini ugikirorera cambiki uria ugoka kumutambura ngikira mundu ukeiguithania nake wega ucio roka mandi kana kirugirire ritwa riaku but ni mutukenagia muno twita Gikuyu TV tukaiga mwamukire ngatho citu na guku mwe karibu guku ni mucii ona utegukorwo wi muthenya wa ucambiki ri ungienda gucera guku kugeithania karibu sana. So thank you muno na Ngai akurathime. Mundu wa kwenda angikuona Facebook na ritwa ririko? Facebook nditaga Kari Steve. Kari Steve. Na ni spelling ya ritwa Kari Steve. Spelling ni KARREY. Steve ni STEVE. Okay. Thank you muno Kari Steve. Mko smart, salimia mgeni sana. Ucio ni mundu gwitwo Jane Tagathoni ekuria mwena wa Thika na ndumiriri no nyingi muno no riu mahinda na mathaa matietetikiria tondu riu ndenda kumira nigetha mundu ugwitwo Angi Mose nake akorwo akiingira mitambo-ini no andu ni makena muno na andu ni makenio muno niwe okay riu uyu namba totire undu gwitagia namba no yo totire namba hare Facebook-ini wathie wandike Kari Steve ukorwo mugituika arata kwa Facebook na kumagia hau mugukimenyana mundu gwitwo Ephraim wa Mae nake akaiga ngugeithie muno tukiumira na ndumire ici ni nyingi muno tutihota gucithoma ciothe no ni ndakena ni tondu oguo mwaruta wira mwega muthenya wa muthi na ni joy macambiki mothe ni maigua maria tambure kenda mbure kairitu nyendete muno kanyitagira kana gakwa kamwendete muno getagwo Masi na family ya nyuothe ndamugeithia muno wi haria Githurai niguo. Thank you muno thoko he mundu ukire ka waru tucoke ukiuma haria stairs-ini ukore agwetereire ria ugukite ka waru tobe tumurore ni urore ugukite ka Gladys Hope Grace wa Naivasha wa Keni ni mutumia wa my brother ndamugeithia muno mina ciana ciaku no ni ungiahituka mundu ucio no wa bata ni wa bata muno dina wa Jerry haria Ruiru bypass dina wa Dave wa Ryan ndimwendete muno Ngai amurathime. Hena Peter ni my cousin kuma kuria Naikuru ni apostle ndamugeithia muno bari othe ya manga haria yaruma tondu twi family nene muno ni ndamageithia muno wa manga kirayo wa manga
na Iregi Manga ndamageithia muno haria hothe mari. Good. Thank you muno. Acio ni andu abata muno na ni mangiariganira ungiacoka kuma riu wakinya haria uguo murango-ini wenyitage mutoka riu riu aya mekuhurira ko na ni njui ati ihinda riu warihuthira uria kwagiriire ni njui ona no iganira Ndakena muno na ni njui no wakena guka kwa Ego TV. So karibu tena na tena. Asante. Na hujie ngumo njega ya guku kuri mashabiki maria mangi no mere o mundu no abata muno guku tabarira-ini ya gukenga kenga. So asante sana we mwiroreri twendete wa Ego TV murori wa Mugikuyu ndiu ni kuinikiriria riu tukiumira mitambo-ini na otogo ndagikwira ni wega ukamenyaga ati muthenya wa Monday ciothe ni muthenya wa gutambura mashabiki aria matwirораgira nigetha onao makanyita itemi ria guka gwitamburukia ha mitambo-ini onao magakigua ati ni abata muno ona gukira uria meciragia nie ketuma Kumbi Pilot ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu wa kambuni itagwo Silver Seed iria ikurugamiria tabarira ino na ninge njokie ngatho cia mwanya kuri John Bogo mtoto wa Sonko na handu-ini ha Ibrahim Mushiri ngakwarithiria ogie na miraho miega tucemanie muthenya wa rucio o ha mitambo-ini cia handa thaa 4 nginyagia thaa 6. Bye bye, God bless you.